Ithagu kwa maru-inĩ maku hau. Ũcio nĩ mũciari waku. We nĩwe ũmwe gũtũkĩra. Ithuĩ aingĩ niĩ no ngorwo nĩmuonete maita ta matatũ kana mana, no aingĩ haha nĩ rita rĩa mbere. We nĩakũĩ, nĩakũrerete, we nĩ ũrĩa mũtũranĩte nake. Ũguo kahinda nĩ gaku. Ũmwĩre angĩkorwo bata handũ ũrabatiĩ kũmwĩra asante, mwĩre. Angĩkorwo bata ũrabatiĩ kũmwĩra we nĩwe wĩ nake. Sawa sawa? Na tũthikĩrĩria tu tafadhali nĩgetha tũigue ciugo cia mwana ũyũ. Mami witũ, niĩ ta mwana waku nĩ wanjĩtire Kĩbuco, gĩcoka ngĩtwo Ithagu. Nĩngwendete mũno, thengiũ nĩ kũndera, na angĩkorwo wanjiarire wĩ mũnini mũno wĩna mĩaka 19 bado ũrĩ kwanyu, no nĩwavumirie nainĩ, nĩ wĩhinyĩrĩirie maingĩ nĩguo ũndere, na nĩngoragwo ngwendete mũno, na nĩwe gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Nĩ nginya nĩ marĩa wĩhinyanĩrĩirie nĩguo nginya haha, na ũrĩa wanderire na njĩra njega, ũkĩhoyagĩra, ũkĩnjĩraga ngathoma, kĩu nĩkĩo gĩkanduta mũciĩ, ũgĩcoka ũkĩhoera mĩaka yothe, ndwanahoyagĩra ndonge, ndwanahoyagĩra ngĩambia, na wahoyagĩra harĩa hothe ngathiĩ ngagĩa na favor. Atĩ handũ hothe ndathiĩ andũ makanyendaga na matikamenyaga nĩkĩ, andũ magabuataga na matikamenyaga nĩkĩ. Favor ya Ngai nĩ ndĩmĩonete na nĩ ĩkoretwo ĩkĩndongoria. Nĩ njũĩ he kahinda rĩngĩ ingĩkorwo ũrere-inĩ wakwa, hĩndĩ ndanakũhĩtĩria, hĩndĩ ndanaria ũndũ, ũgakorwo ndwakenirie ngoro yaku, ngĩmenyaga kana itekũmenya, mbere-inĩ ya andũ aya na mbere ya Ngai nĩngũhoya ũnjohere, tondũ no nyende ũgĩikara ciothe ũgakorwo wĩ mũkenu. He maũndũ ngeragĩra maritũ gũkũ Nairobi ĩno, no nĩmenyaga mahoya maku kũhoera mwe Ngai nĩ kũngitagĩra. Rĩu rita rĩrĩ haha ndĩ mbere yaku ndĩrahoya ũndathime ũrĩa guothe ũngĩkorwo ũkwamĩte maica-inĩ makwa, ũkwamũke, na nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera maingĩ gũkũ Nairobi kuma baba witũ rĩrĩa tũtigire, kũgĩa na ngayũkano cia bamĩrĩ, na tũgĩtuĩka ithuĩ he handũ tũrahinyĩrĩrĩka. No Ngai nĩ mwega, tondũ niĩ njũkĩte haha ti atĩ nĩkĩ, no nĩ ũndũ wa mahoya maku na Ngai kũnyitĩrĩra, na nĩndĩramenya kĩrĩa tũhoyaga atĩ tũkagĩa ũikaro gũkũ Nairobi. Ndoka haha ngĩkwĩra mbere ya Ngai witũ atĩ rita rĩrĩ ndarehe arata akwa nĩ tũkũgĩa ũikaro Nairobi, ndũgũcoka gũkombora rĩngĩ, tondũ nĩ njũĩ rĩrĩa baba witũ akuire, tondũ ithuĩ twarĩ bamĩrĩ ya kerĩ, kwagĩire na Ngai kana tũgĩtuĩka ithuĩ rĩu no tũkire gũikara Nairobi nginya rĩrĩa gũkagayanwo. Na tondũ tũtiũĩ gũkagayanwo rĩ, tũtiũĩ kĩci ĩgathira rĩ, ndĩrahoya ũikare gũkũ wĩ mũiganĩru. Ndĩramenya mwaka ũyũ nĩguo wa mũico tũgũkombora, kuma next year tũrĩikaraga gwitũ, na nĩ ũkũgĩa mũciĩ waku Nairobi, ona rĩrĩa tũkagaĩrwo kũrĩa twagĩrĩirwo kũgaĩrwo igakorwo nĩ kuongererwo. Ũguo nĩndoka haha na arata akwa kũhe wĩtĩkio atĩ kuga atĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo nĩguo gwĩka, na niĩ ũngĩndathima njĩra ciakwa nĩ ikũhingũka gũkũ, ona nĩ hetwo ndĩna arata na ndĩrahoya ihingũke. Angĩkorwo rĩu nĩ wahoeire favor na nĩ ingĩte favor andũ aya othe magoka, rĩu ndakũhoya ũhoere nake Ngai ahingũrĩre mĩanya ya mbeca, ũcoke ũhoere na bamĩrĩ yakwa na kana gaka ndĩraheirwo, gaka ngũtuĩte getagwo Wambui, gakũre wega, kendetwo nĩ Ngai na andũ othe. Ũguo ndoka mbere yaku herete na ngahoya ũrathime, na mahoya mau ahoire mena favor, rĩu ũndathime atĩ harĩa hothe mbeca ciakwa ihatĩte, harĩa hothe hangĩkorwo nĩ hahatĩte, atĩ nĩ ngũhota kũhingũka na Ngai nĩ ekũndathima. Thengio mũno. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Monica Wambui wa Kĩbuco. Ngĩkamba kũhikĩra Ithagu ndambĩte gũtuĩka mwana wa Kĩbuco, na nĩwe ũyũ nĩkĩo waigua akiuga nĩwe mwana wakwa wa mbere. Ndamũgĩire ndĩ mwana mũnini na ndendete mũno kũgĩa kahĩĩ. Ũguo Ngai nĩ anjĩkire wega akĩhe kahĩĩ na akĩhe kahĩĩ ka magegania. Mwathani agocwo. Niĩ ndũrĩ wahĩtĩria mũno, ũguo ingiuga atĩ mbere ya andũ aya atĩ nĩ ũrĩ wahĩtĩria, tondũ wĩ mwana wakwa ũrĩa ũhete gĩtĩo mũno, na mwana ũrĩa ũtendaga kũigua ona rĩmwe ndĩna thĩna, ona ũkĩigua ndĩ mũrwaru hanini ũguo nduonaga thayũ, nĩ gũka kũnjaria na gũka kũmenya nĩkĩĩ kĩthĩnĩtie. Na kuma rĩrĩa
tukoretwo tukihetukira maundu maria tuhetukiire wanatuika hinya ni guhuragira thimu nginya utuko gatagati ukahe hinya no kanjira mami no tugutoria ona riria kwarituhira muno tukimenwo ni family na tugikorwo tuikitio mwena ungi no unjikagira hinya no kanjira mbere ni kwega nducio nie ni ngenagira Ngai na ni njui ati ona hindi iria ndakuhurira thimu ndaigua rwimbo rwaku ruraina uhoro wa Ngai ni ngenaga to ni njui wi mbego ya Ngai na ngurereire nyumba-ini ya Ngai na ni njui na mati wi mbego ya Ngai na ni uguthi kunene kiugo kia Ngai kirauga ati andu aria mendete Ngai na makamwitigira megutura thi ino nginya manogie no nducio ni ndienda gwikira wira ati uguikara thi ino nginya ikunogie mwena mwatumia waku na family yaku mugutura thi ino nginya munogie na Ngai ni ekumurathima na ndahoya njira iria ciothe ingikorwo ihingikite mwathani atuika wa kuhingura na kio kiria wiririirie mwana wa nie undu haria hothe wiririirie gukinya Ngai atuike wa gugukinyia Ngai akugiage mbere na akunyite na guoko gwake ukiumagara no gicoka Ngai witu akuhe ugima mwega wa mwiri mwina family yaku akutarathimage ukiumagara no gicoka akuonekagire akuheage favor thie na mbere na gukuhe favor ni motoguo wauga ngurereire gwitiirie favor na Ngai niguo ekite ndarugama haha gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni maundu maingi muno twanahoya nawe ni maundu maingi muno twanagerera maritu ona tutangihota kwaria haha no ni wananjikira hinya mahinda mothe hindi iria nginya baba wanyu akuire ni wanjikiraga hinya muno no kanjira mami ndukamake no tugutoria na Ngai witu ni atutwarite kunene no na riu ni ndiretikia ni tuguthi kunene uguo ni ndienda gukuhoera ihinda riri njire Ngai akurathime muthamaki mwega na muthingu Jehova ni ndoka mbere yaku na mbere ya giti-ini giaku gia tha ngigucokeria ngatho Jehova iguru ria kuhe mwana Ngai ona ukangiririria na ciana ingi mwathani atiri undu mwega Jehova ndekite mbere yaku ati niguo uhe mwana no tha wanjiguiriire Jehova ndienda kuneana mwana uguo guoko-ini gwaku kuria kwina hinya na kwina uhoti mwathani nigetha umurathimage akiumagara na agicoka umugitagire Ngai ithe witu baba mibango yothe Jehova ngitegerwo ni uria muru Ngai witu yothe ukamitegura thiini wa ritwa ria Jesu haria baba witu tarenda mwana uyu akinye ndukanetikire atuike wa kuhakinya mwathani naho haria Jehova urenda akinye mwathani utuike wa gutuma akinye Jehova ndamurathima Ngai ithe witu baba no gima mwega wa mwiri ona thayo na gikeno Jehova ndamurathima Ngai ithe witu baba ngihoya Jehova Ngai wa kigongona atuike wa gugwitigira tondu kiugo giaku kirauga wa twagwitigira maundu maya mangi ni uritukiragiriria mwathani Jehova ni ndirerigirira ni ugukiririria mwana uyu maundu maria erirĩirie Ngai umurathime na ciana nyingi Jehova ona umurathime na micii na migunda Ngai ithe witu baba umurathime na gikeno nginya kihonokio mwathani Jehova tondu urauga thamaki uyu ni witu na ciana citu mwathani onayo nyumba yake utuika wa kumihonokia na kumituria Jehova Ngai wa muoyo ni akwendete Jehova na ni agwitigirite na ni endete mahoya mwathani ndahoya guoko gwaku Jehova guture iguru riake Ngai ni ndagucokeria ngatho ni uguo atamburite ati wi Ngai na niwe mukinyitie hau Jehova ona ri mwathani twarana nake no turanie nake Jehova ona umuteithie kurera ciana ciake na kiugo giaku Ngai ithe witu ni ndamurekereria guoko-ini gwaku mena mutumia wake na ciana ciake kuu kwina hinya na kwina uhoti muingi Ngai kumuturagie na kumumenyagirire Ngai no muhithe hitho-ini waku haria atangionwo ni thu mwathani ndakuhoya Ngai ithe witu ndinyihitie baba ngimenya ni igua ni ukahingia Ngai na ni wega-ini waku na murugo ndacokia ngatho
Agocwo ndakenire muno mahinda maria ndareheirwo kairitu gaka niko gakwanjia gwakwa na ni ndahoyaga muno ngera Ngai ahe mutumia ngatha ni njitikitie ino niyo ngatha ya gwakwa. Mwathani agocwo reke ndimwitirie kirathimo. Muthamaki mwega na muthingu Jehova Ngai witu ni ndoka kuri we otanoga ni gwitwo ni ithuĩ kaingĩ Mwathani ngigucokeria ngatho ngigutia na ngikunenehia Muthamaki wega Ngai wa kigongona Baba ni tondu ndagwitirie ngatha Mwathani Ngai witu na ni waheire ngatha thiini wa mucii wakwa Muthamaki ni wega Baba ni tondu wareheire kibuco gikeno Mwathani ukimehe mundu uria mariikaranagia na mariguanaga Muthamaki Ngai ithe witu ndaneana mucio moko-ini maku Baba ngirathima nginya mwana uyu mahete Mwathani uyu manduite Jehova Ngai ithe witu akuri akiendagwo niwe na akiendagwo ni andu Jehova Ngai witu ndaneana nyumba ino guoko-ini gwaku Baba ona ciana iria ingi meguciara Ngai ucirathime Jehova umahithage Ngai ithe witu haria matangionwo ni uru Mwathani nakio kiria aciari aya merirĩirie kuma guoko-ini gwaku Jehova tuika wa kumahe Ngai ithe witu magitagire no turio mendete Mwathani ndahoya Ngai wako maheage ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ukamaheaga gĩkeno Ngai witu hĩndĩ ciothe maraimagara Jehova reke guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩao Mwathani Ngai ithe witu mahe Ngai ithe witu indo cia gũkũ thĩ ĩno Mwathani na rĩu ningĩ Baba ũmateithie kũrĩmĩra muoyo ũrĩa wa gũtũra Muthamaki nĩ tondũ thutha wa thĩ ĩno Baba harĩ kũndũ kũngĩ Ngai ithe witu gũthiagwo Mwathani ũndũ ũcio Ngai witu nĩ ndagũthaitha Jehova nĩgetha onacio ngoro ciao cikwĩrirĩirie na kwende nĩgetha Ngai ithe witu thutha wa muturire o Mwathani ningĩ ukamahe muoyo na uthamaki wa gutura Jehova tondu urauga uthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Ngai ithe witũ Baba nĩ ndakumarekereria guoko-ini gwaku mũciĩ ũyũ ũtũre ũrũgamĩtio nĩwe Jehova ũtuĩke bendera yaku ũmĩhande mũciĩ ũyũ nĩgetha ũtũre Mwathani tuĩkaga kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩao Mwathani reke Ngai witũ mahoyage kĩrĩra kĩao harĩ we Jehova Ngai witũ mahinda mothe rĩrĩa Baba maikarania reke Ngai wakwa magwĩciragie Jehova nĩgetha makahota gũtũra Ngai maragĩrio ũkamaruta na ũkamatara na ũkamakania Ngai ndamarekereria kwĩna hinya na kwĩna ũhoti na nĩ wega-inĩ waku na Mũrungu ndacokia ngatho amen. Mami, waithaga, you are my hero. Mami, waithaga, you are my hero. Imuatura, yukinyaga mwisho na deviki. Nondarora ruwagerera ne wagule. Veki otale mukonye tereli. Gorega shokore dayo. Mami, waithaga, you are my hero. Mami, waithaga, you are my hero. Kongo mai toa hunyukire negetha ndore mawera mahinya na marito gĩtũrera ririwa kuma mĩwitũ nĩniĩ ndaitire thĩ ririwa kuma mĩwitũ nĩniĩ ndaitire thĩ. Mami, waithaga, you are my hero. Mami, waithaga, you are my hero. O mũthenya nĩ warokaga gũtũhoera ũgatũmĩrĩria Ngai witũ no wagoka thĩna ndũrĩmĩrĩtwo na tũkwo Ngai ya hinya gũtirĩ mũnini mũkeno tũgatobora gũtirĩ mũnini mũkeno tũgatobora. Mami, waithaga, you are my hero. Mami, waithaga, you are my hero.
twagimara na twimagarira sandu aria angi mahoya na irathimo cia kwigĩtuma thutha ndingĩkĩaga gũcokia maitho makona Rwĩmbo rũu ndarutire last year njĩtagwo Miriam Waweru YouTube, TikTok ndĩreta Miri Waweru 916. Ngai akũrathime mami, rũgendo rũrĩa mũtũrĩa nĩ ũgũtoria nderetwo ũguo tũthiũrũrũkaga kwene no racia mweri wena na Ngai nĩ arekire wega niĩ na ciana citũ tũragũrĩra mami mũgũnda na tũramwakĩra. Ngai amũrathime ona nĩ ũkũgĩa gwaku. Thank you so much. Alright, asante sana. Tupigie makofi, asante sana. Thank you mom. Mama na tukue kanyo dhikare dhiriu. Asante sana. Tupigie mama ya Desagu makofi mazuri. Tupigie makofi mazuri. Kaya timia motare gami ya mbele. Gami ya kare. Tuya tumia maruga gami hare. Ici ĩyo nĩ mbu mũrauga. Taugai gami wega. Gami ya mbele. Ũcio nĩ mũndũ wĩyuothi mũhau. Amatheta kuga ngemi. No tuthiete wega. Ndirenda gwĩta na ihenya tondũ mathaa namo nĩ mateng'era no mega maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Mũrũgũ tokei wa Murera. Na mheshimiwa kũrĩa mwena wa Kiamwangi. Yes. Mũrũgũ to mheshimiwa Kungo Smart. Mũke ũguo. Mũke mũgethania handa gĩkemwe. Na mũrũgũ tokei wa Murera no kũrehe ndũmĩrĩri ya CS witũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Uge aukatia. Kwa hivyo wapi makofi ya Kei wa Murera tafadhali? Yo. Wana mheshimiwa kule Kiamwangi Kungo Smart. Yes. Karibu sana kiongozi. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Geithio cio ngĩmwĩra no ageithio nĩ Kei wa Murera. Desagu nĩ mũrata wakwa. Na kuma rĩrĩa twamenyanire na Desagu nĩ atuĩkire brother yakwa. Onokorwo niĩ nake twĩ age mates tũteithanagia maũndũ maingĩ. Ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ tondũ Desagu nĩ ndashuhudia kĩrathimo nĩ mamu wanyu.